Ũ na mũno makĩria kwĩgwatĩra wĩyathi ũyũ na menye kũrĩa na kũrĩa mathioya rĩ marĩ o kuo arĩa maroire wĩyathi na njĩra nene mũno makĩria. No iguaga nginya kũndũ gwĩtwo Yego gũkĩgwa atĩ nĩ mũndũ wĩtwo Kamaru ĩ kũrĩa hũgũrũrũ cia rũĩ rwa Mathioya. Ĩ kũu mamwe nĩ mathiaga kwĩhitha kũndũ kũu hĩndĩ ĩrĩa nake Nyakerũ. Ngoja Nyakerũ ndarĩ mũndũ mwega Kisicha. Nyakerũ nĩ agagiria guka mũno na agu na agu very bad. Tũthiĩ kwĩ wakiri wakiri tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Mweri 25 kwarĩ na kĩndĩ kĩarĩ na mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa rũciaro rwa Gen Z. Ngĩona Mũnyoro arĩ kũrĩa wa Mũnyoro gwake agĩkĩaria akiuga atĩ mũtikaumĩre nĩ tũbangĩirwo. Mũkami nake araumĩra arake aranyuguta mĩario mĩingĩ mũno makĩria yerekeire wa Mũnyoro. Na mothe kenda ikũmi ngĩona Kalonzo nake makĩonekana ndagĩka cigana ũna makĩhungura makĩũra kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wakiri mũrũrũngano wa kĩrĩkanĩro kĩa Gen Z nũ ũrateire na njĩra nene mũno makĩria? Wa mbere reke njuge twambe tuge atĩ mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩre kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba. Na mĩrũrũngano ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩhetwo atĩ ĩrĩa twĩtaga there must be response, it must be responsible kana responsibility ya mĩrũrũngano. Na tugaga mũndũ nĩ etĩkĩrio kũrũrũngana, kũ assemble, kana gũka me hamwe kana gũthiĩ gũ present kĩndũ gĩtagwo petition. Petition nĩ mateta. Ũngĩkorwo wĩna mateta no ũthiĩ ũtware kũrĩa ũguo mbunge. Koguo gũtirĩ kĩndũ Akenya mekaga mũgarũ wa watho. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ihoto cia kĩũmũndũ cihanaga iniũrũ na kanua. Harĩa iniũrũ rĩakinya nĩho kanua kambagia. Koguo harĩa kĩhoto gĩakwa gĩakinya nĩho gĩa Kissinger kĩrambia na nĩho kĩa Mũkuhĩ kĩrathirĩ. Kĩrathirĩra. Kĩhoto gĩakwa gĩa gũthiĩ kũrũrũngana kĩa Mũkuhĩ gĩa gũthiĩ kũruta wĩra nakĩo nĩho kĩrambia. Koguo no mũhaka ihoto icio citĩo. No no mũhaka tũrore rĩu ũhoro ũyũ kũringana na ũrĩa wanjũria kĩũria kĩu politically. Kĩũteti. Kĩũteti. Na twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wa 25th June nĩwakoretwo wa hype up to gũkorwo wĩ mũthenya mũnene mũno. Na ũngĩririkana ona nĩ kwa andũ monaga ta thĩ ĩgũka ĩrũgame kana Kenya ĩkũrũgama. Na ĩngĩarũgamire rĩ, nĩ ũngĩakĩmenyire nĩa mangĩrĩ beneficiary. Na nĩ tuonire ũcenjia mũnene wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũthenya ũcio compared na mĩrũrũngano ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩ ũkũririkana mĩrũrũngano ona hau gabere Raila Odinga nĩ acitũmagĩra mũno tarĩ negotiation yake. Mĩrũrũngano nĩyo ĩrĩa tũngiuga yarĩ the political Strait of Hormuz ya mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga. Hĩndĩ yothe Raila Odinga angĩendire kĩndũ aretaga mĩcemanio. Ĩrĩ thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta kana ĩrĩ mũthirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Dr. William Ruto tondũ nĩwe wakĩonire agĩre na Nandiko. And by large he is also a beneficiary ya kĩndũ gĩgwĩtwo broad based government. Koguo politically mĩrũrũngano he kĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgeria kũ achieve tondũ mũndũ no akĩrigwo nĩkĩ tũrathathũra mĩrũrũngano politically. He kĩrĩa ĩgeretie kũ achieve. Kũ achieve. No noyo yagĩtithĩirie nginya thirikari ya nuthu mũgate tondũ ko Raila nĩaugire nĩ ndahotwo nauga I concede defeat. Gũtiarĩ na gũtingĩarĩ na thirikari ya nuthu mũgate. Na rĩu mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa ĩcoka ĩkanyitana kĩndũ gĩgwĩtwo ngũĩ rĩ, nĩyo ĩũkaga ĩgatũma mũndũ agateithĩka kĩrĩa arenda gũteithĩka. Nĩkĩo tũroria kĩũria nũ wateithĩkire na nũ wateire. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, thirikari kũringana na mathomi ma gĩsiasa nĩ ĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga the monopoly of violence. Thirikari nĩyo ĩkoragwo na monopoly ya ngũĩ. Tondũ wa rĩrĩ, we thaa ici Kissinger na Maina gũtirĩ ũmwe wanyu wĩna mũcinga. Na thirikari kũgerera borithi rĩ, mena mĩcinga, mena ibarũ na mena ngurune. Mena nguruneti. Koguo mangiuga matũrehere ngũĩ haha rĩ, nona ũrĩa ngũĩ ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ nene. So the government has monopoly over violence. No no matũmenye atĩ mũthenya ũcio wa 25th rĩ, o mũndũ arĩ na kanya ga gũ test machinery yake, strategy yake na narrative yake ya 2027. Wagĩrĩire kuga atĩ wakiri? Ĩyo nĩ kuga atĩrĩ, o mũndũ arĩ na kanya ga kũrora kana kũgeria gwĩbanga. Nĩ gwĩthima. Gwĩthima, gwĩbanga na gũ test hinya wake. Yoka nĩ mũthenya ũcio wa 2027. Na tũkwambia na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. President William Ruto rĩ, thĩna ũrĩa wake kana mũhĩnga mũnene harĩ wathani wake nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo violence na kĩndũ gĩgwĩtwo demonstration. Nĩ ũkũririkana nĩyo yatũmire ateanĩrie Finance Bill, ũndũ ũtarĩ wa happen. Ĩgĩgoka President William Ruto, na nĩwe nĩ mũndũ wa kwĩyũmia rĩ, agĩgoka kuga, "I concede." Nĩ gũtindĩkwo kũrĩa atindĩkĩtwo na ngũ ĩrĩa atwo areheirwo, tondũ President William Ruto athikagĩrĩria kĩrĩa oĩ, athikagĩrĩria ngũĩ. The only thing that kĩngĩmũtindĩka nĩ ngũĩ, tondũ magoti nĩ matuagwo na ũkona ndara Ndaratĩa. Ndaratĩa, andũ nĩ maragia. Koguo kĩrĩa kĩngĩmũtindĩka nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngũĩ. Koguo mũthenya ũcio rĩ, nĩ ageragia gũtest ngũĩ ici cianyu cikinyĩte ha, na kũgeria gũtest machinery yake ya gũ prevent ngũĩ ici cia cianyu. Na gũgĩgoka nĩ 2027 rĩ, gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, mũgakinyia ngũĩ ha, na niĩ ngahota kũrigĩrĩria ngũĩ cianyu ha. Na nĩkĩo ũronire marokire na different missions. Ũronire CS wa Interior akĩũrio kĩũria nĩkĩ hĩndĩ ĩno moneka makĩhũthĩra different measures. One, nĩonire nginya he ngari yarĩ na kĩng'ora kĩagambaga ũru mũno, nginya arũrũngani magatukanĩrwo. Gĩkaro wakĩo nĩ yarĩ gũtaũni gĩkĩgamba ũru mũno, nake ũngĩ okaga na speaker akĩraga andũ, "Inũkai, inũkai." Wake nĩ onire nĩ marokire na measures iretwo containment, kũmũhingĩrĩria mũtigoke taũni. Okorwo nĩ andũ a Thika Road, harĩa Bypass, harĩa Gĩthũrai, harĩa Roysambu, ha Allsops, koguo ngũĩ cianyu mũkorwo mwĩ nacio kũu kũu kĩ Estate-inĩ. Estate-inĩ. Gũtirĩ gũka ha CBD, to the moment moka CBD, moke mũhutie government installation, important installation, na kũrĩ ũguo mataifa nĩguo kũrehe thĩ thĩna. Ĩkuoneke nĩ mwaingĩra mbunge, moke nĩ mwakuhĩrĩria thingira wa Iregi, moneke nĩ mwoka harĩ KICC, nĩ mũratũma nginya international marie, na rĩu mwĩ gũkũ estate-inĩ kwanyu nĩ mũrang'ang'ana inyuĩ kwa enye. So the first strategy and the first win President William Ruto arĩ nayo nĩyo ĩkwĩtwo containment. Na nĩonire atĩ nĩ atĩ angĩhota gũ contain ngũĩ ici cianyu. Ĩ mũng'ethanĩro nao wao atĩa? Mũng'ethanĩro rĩ, mũng'ethanĩro nao he kĩrĩa maachivire, no no mwaka twĩũrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ kĩnene kũringana na ũrĩa marang'ang'ana nao. That's the first thing. Perception na rĩrĩ, nĩ maachivire ũguo makiuga nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo holiday, na magũkĩoneka nĩ maugĩte gũtigagĩthiĩ na mbere. Nĩ kũrika gwatuire kugaga Raila Odinga nowe mũndũ ũrĩa waheaga andũ holiday ĩtarĩ thĩinĩ wa Kenya Gazette. Koguo nĩ monanirie atĩ the fact that nĩ metia mũrũrũngano na gũtirĩ kĩndũ gĩathiĩ na mbere rĩ, nĩ ma achieve. Wa kerĩ, nĩ maachivire kĩndũ gĩgwĩtwo economic sabotage. Kũhũra tugaga atĩrĩrĩ, there are different aspect of protest. There is what we call non-violent protest, ĩ ngũĩ Ĩtarĩ na ngahĩha. Mĩrũrũngano ĩtarĩ na ngahĩha. Na mĩrũrũngano ĩyo ĩtarĩ na ngahĩha ĩthiaga na indo ciĩtagwo economic sabotage, kana kwamba kũrũgamia economy. Ta rĩu thaa ici ũngĩrora andũ arĩa metagwo KEPSA kana arĩa marũgamagĩrĩra private sector rĩ, maestimataga hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na mũrũrũngano rĩ, kana andũ maga gũthiĩ wĩra, bũrũri ũteaga 2 to 3 billion. Koguo icio nĩ bilioni 3 ciorĩ. Ciorĩire. Koguo mũrũgano mũng'ethanĩro in terms of economic sabotage nĩ marahoti. Nĩ marahotire. Na no mwatũrie atĩrĩrĩ, kũhota kũu, achievement ciao rĩ, nĩ reflective ũndũ cingĩkamateithia 2027? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo gũco gũcokia. Vis-a-vis kĩrĩa nake President William Ruto achievire. No kũringana na ũrĩa atestire machinery yake, tondũ mũthenya ũcio rĩ, yakĩrĩ o rehearsal ya 2027. Kĩndũ gĩothe gĩgwĩkwo major bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, mũkorwo mũkĩmenya nĩ rehearsal ya 2027 harĩ mĩena yerĩ. O mũndũ gũtest machinery yake, o mũndũ gũtest strategy yake, o mũndũ gwĩbanga ũrĩa eki korwo moka meuria atĩrĩrĩ, angĩkorwo strategy yao kana kĩrĩa makachieve mweri 10 kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mangĩkorwo nĩ makahotwo nĩ kũrũgamia economy rĩ, nĩ ĩkamateithia. Ndikana nĩ ũrona ũguo. Angĩkorwo kũrũgamia economy nĩyo makarehe kũng'ang'ana na kuga president. Na president rĩ, will it be kĩndũ substantive vis-a-vis president kuga atĩ rĩu andũ aya nĩndahota kũma contain, nĩ ndona ona mangĩtia ngũĩ? Ingĩhota mauge nĩ makũrehe mĩrũrũngano. Ndona ũrĩa ngadeal nao, na oya mauge ona wahota, ithuĩ tũtikarehe ngũĩ. Ndakwĩra President William Ruto kĩrĩa angĩthikĩrĩria nĩ ngũĩ. Tũtikarehe ngũĩ, tũkarehe kũrũgamia economy rĩ, nĩ ĩkamateithia? So that's the biggest question. O kĩrĩa mũndũ arahotire, amenye kana nĩ ĩgakorwo ĩ very reflective, kana nĩ ĩkahota kũmũteithia oka nĩ mwaka wa 2027. Nĩ plus mweri kana 10. Nĩ minus, wakiri, kũrĩ mwaho wa mũng'ethanĩro? Harĩ mwena harĩ harĩ mwena wa mũng'ethanĩro, mũthenya ũcio orokorwo nĩ mara celebrate, gũtiarĩ na kĩndũ gĩ gũtiarĩ na ikuũ, gũtiarĩ na ũthũkangia wa indo harĩ mũthenya ũcio, na economic sabotage nĩ plus, nayo ka nĩ kũrongoreria harĩ strategy ya 2027, harĩ mũng'ethanĩro mũthenya ũcio nĩ minus. Ũguo noguo ingiuga. Harĩ mũthenya ũcio nĩ plus harĩo, gũtiarĩ na ikuũ, gũtiarĩ na ũthũkangia wa kĩrĩa, na angĩkorwo nĩ machinery matestaga, angĩkorwo rĩarĩ ya end to end strategy ya 2027, harĩo nĩ minus nene mũno, na nĩ ĩgoka rĩmwe, ĩgoka nĩ mweri wa 10, angĩkorwo nĩyo makahũthĩra, mahota gwĩkora handũ haceke mũno. Ah, nĩ ngatho mũno, wakiri. Thank you mũno. Icio nĩguo ndeto ĩyo. We? Na wakiri nĩ akwagĩte maita mene mũno makĩria gũtũhingũra hakiri. Ĩĩ. Na nĩguo Na kuona rũciũ. Na mũthikĩrĩria agaikara akĩmenyaga atĩrĩrĩ, na haha mbere rĩ, haregariũra atĩa. Nĩ ndeto njega. Ngatho mũno, wakiri. Thank you mũno. Wathiĩ kũrĩa Mathioya rĩ, ũkĩmageithie mũno makĩria. Nĩ ngũmageithia, na inyuĩ mũkona kiumia kĩega. Tũgĩtagwo Mathioya. Kĩru. Kwara mananga. Nĩ kaunti ya rĩrĩ, ndĩrenda Maina arĩkĩrĩrie. Ya Itang'a. 021. Irakĩcoka igũrũ mũno makĩria. Nĩ ngatho. Asante, God bless you. Asante.